Yes, ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩcoka o rĩngĩ na tũkĩrĩ na watoro wa matha ũrĩa thutha ũyũ nowe mũndũ ũrĩa aragĩkorwo akĩnengerwo ndũmĩrĩri cia bũrũri na tũrakĩrĩ nake mũthenya ũngĩ na aragĩkorwo akĩheana ndũmĩrĩri arakiuga atĩ igũrũ rĩrauga Rigathĩ wa Gachagua nĩ makĩagĩrĩirwo gũkorwo makĩnyitana na President Ruto acoke thirikari-inĩ tondũ gĩtĩ gĩake kĩ vacant. Kaire tũigue ndũmĩrĩri ingĩ nyingĩ, amba ũgeithie andũ aya na ũkĩmere kuma itigana ndĩratigĩte ũgĩthiĩ kũrĩa State House twĩre thabarĩ ĩgĩkinyĩte kũ nginyagia thaa ici. Haya, asante sana DPP. Ĩ, Nĩguo nĩguo. Na arĩa angĩ othe, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ah, nĩ twatiganĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndathiaga State House. Yes. Na ngĩambata ngĩrwo mũthamaki e Nyĩrĩ. Oh, aya nĩ wakinyire? Nĩ ndakinyire. Ehe. No ngĩkĩ hwainĩ ngĩrwo agĩthiĩ kũrĩa na ndakĩrĩ kuo. Ĩ, Na yarĩ ti Nyĩrĩ. appointment akĩrĩ ti appointment ndarĩ nayo. Ĩ. Niĩ ngoretwo ngĩenda gũkinyia ndũmĩrĩri. Mũgambo wa Ngai ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona thĩna ti mũthamaki tondũ mũthamaki nĩ andũ arĩa me thutha wake. Ah, na ũngĩigua mũgambo wa Ngai wa kwarĩria mũthamaki nĩ andũ arĩa me thutha wake rĩ, acio nĩo marabatara ũhoro maũigue na ũhoro wa gũkinyĩra mũthamaki nĩ ũgũkorwo wĩ raithi. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Koguo rĩu ũhoro ona Mũthamaki rĩ, ndũratwarĩra mũthamaki. Mũthamaki eragwo mũthamaki nĩ andũ arĩa me thutha wake. Nĩ andũ arĩa mamũrũmĩrĩire, nĩo matũmaga mũndũ etwo Mũthamaki. Mũthamaki. Yeah, ehe. Na andũ acio mangĩnyita ũhoro ũcio rĩ, ona gũkinya kwĩ mũthamaki gũkorwo ũrĩ ũhoro mũhũthũ mũno. Ningĩ ũmenye kĩrĩa gĩatũmaga athiĩ kwĩ mũthamaki rĩ, ndathiaga kũmũhe ũhoro wa Gachagua. Nĩ ũrabatara ũmũcokie thirikari-inĩ yaku, nĩ tondũ onake Ngai nĩ amũtuĩte mũthamaki na njĩra yake. Namo maũndũ marĩa mangĩ mothe mekuo rĩ, nĩ tondũ wa kwaga kĩhoto. Ngai nĩ arakinyĩra kĩhoto kĩrĩkũ? Kĩu. Ngai nĩ arakinyĩra kĩhoto kĩu. No ndikĩreketie ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ, Ngai ambĩtie na mũthamaki, nĩ amũhete ihinda rĩngĩ rĩa gwathana mĩaka ĩngĩ 7. Koguo nginya thaa icio ũranyitĩrĩra atĩ Ruto akwathana mĩaka 7. Ruto nĩ arathana, ĩĩ nĩwe ũrathana, nĩwe ũrathana, no nake Ngai nĩ arenda Gachagua handũ harĩkũ? Arenda, aramwenda hau. Aramwenda hau. Ĩni. Rĩu Gachagua akĩingĩra hau rĩ, nake Kithure Kindiki rĩ athiĩ kũ? Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ Ngai ataguũrĩirie kana gũtirĩ ũndũ mũndũ atonete ũtheri wa ũrĩa thĩna wothe wa bũrũri harĩa ũkoretwo ũrĩ. Tondũ niĩ ngĩaria, ndĩraria ũhoro wa atĩ Ngai nĩ arenda thayũ bũrũri ũrĩkũ? Bũrũri ũyũ. Na kĩhoto kĩaunwo rĩ, no nginya andũ marĩcoka njĩra-inĩ ya kĩ? Ya kĩhoto. Kithure Kindiki rĩ, ti atĩ ndoĩ njĩra ciake cia harĩa agĩrĩirwo gũkorwo arĩ, nĩoĩ. Ĩ nĩ wanyita? Nĩoĩ. Na kĩrĩa kĩmũrehete hau ndũĩ kĩrĩ oho bado. Ũguo rĩũrĩro rĩake ti atĩ nĩ rĩagĩte, tondũ hatiagĩte gĩtĩ gĩake mwena wa ũmotho kĩa internal security kĩrĩ na Murkomen. Nĩ wanyita? Hau nĩho Ngai amũigi, hau nĩho Ngai amũigire. Ndiũĩ kana nĩ wanyita? Koguo ũrenda kuga rĩu Kindiki akuma gĩtĩ kĩa deputy president aingĩre gĩtĩ kĩa minister wa security. Ndoiga atĩrĩrĩ, ndikwenda kwaria ũhoro Nĩguo agĩrĩirwo, okay, ũguo Yani nĩguo njĩra nĩ kwagĩrĩirwo gũthiĩ. atĩrĩrĩ, njĩra ti atĩ nĩ yagĩte, ĩyo nĩyo Nĩyo njĩra. ĩyo nĩyo njĩra. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na ũngĩthikĩrĩria wega rĩ, Ngai arenda ngwatanĩro ya kĩrĩma kĩrĩkũ? Gĩkĩ. Ya kĩrĩma gĩkĩ. Na ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ona wathiathia ũguo rĩ, no ũkuona wendo wanjia gũcoka. Onake Mani wa Icũng'wa ta meterere wone, no mekwambia kuonana. Nĩ ma gĩtugĩ kĩa Ngai kĩa Mount Kenya nĩ gaca? Nĩ Gachagua. Nĩ Gachagua. Na arĩa othe mamũingatire no marĩmwenda. Ndiũĩ kana nĩ wanyita? Ngai no akũrehe ũhoro wao atĩ mamwende nĩgetha e rungu rwa mũthamaki rĩ, agĩe na gĩtĩo gĩa kũigana. Ĩĩ ũcio nĩguo ũrathi ũrĩa wĩho. Mũndũ wothe ũrĩa ũraigua nĩ aramũruma, kana nĩ a wa Mũmbi, kana nĩ a wa Mũcomba, kana nĩ a Kũrũria. Andũ acio othe Ngai nĩ athĩrĩirie wendo no kumana kũrĩ o, na no ũkuona metĩkĩra Gachagua na njĩra ya mwanya, tondũ Ngai nĩwe Ngai nĩ wendo. Ngai nĩ wendo na Ngai arenda thayũ bũrũri ũrĩkũ? Bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ. Haya, wĩ mũnabii rĩ, nĩ tũrakĩonire kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ũrĩa maũndũ maragĩthire. O Gachagua ũyũ ũrauga atĩ nĩ akwendwo nĩ andũ aya, no we arahũragwo kũrĩa nginya rithathi cikĩhũragwo kanitha. Agũkĩendwo na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu we kwanza kaira tũingĩre ũrĩa akwendwo rĩ, we gĩko gĩkĩ kĩa Gachagua kũhũrĩrwo kanitha rĩ, ũkuona ta arĩa maramũhũraga na nĩ njĩra ĩmwe ya science ya cia kuonia Gachagua kaũndũ? Ĩĩ nĩ sign ya kũmuonia na njĩra ĩmwe, na ti atĩ mbara ciothe ciũkaga ciĩna ũru wacio. Ta rĩu niĩ no njuge atĩrĩrĩ, mbara ĩyo kũrũĩrwo kanitha-inĩ rĩ, nĩ tondũ kanitha onayo nĩ ĩthiĩte ĩkora Kora njĩra. Ta Ta rĩu nĩ ngwenda kwarĩria kanitha harĩa hothe andũ magũthikĩrĩria. Kanitha yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrũgamĩte mwĩhĩtwa-inĩ wayo. Tondũ kanitha nĩyo ĩrũgamĩtie mũthama Mũthamaki. Mũthamaki. Kanitha yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrũgamĩte harĩ mũthamaki nginya ona thaa ici. Yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrũgamĩte ha? Harĩ mũthamaki. Mwĩhĩtwa-inĩ. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩgwĩka ũru, ũmwĩke we Ũmwĩke wega. Ũmwĩke wega. Na rĩrĩa ũramwĩka wega nĩ makara me mwaki. Ũreka atĩa? Ũramũigĩrĩra. Ũramũigĩrĩra. Rĩu gũkũ kanitha ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ mwena wa opposition atĩ rĩngĩ nĩ ĩcaidĩte na Gachagua. Yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrũgamĩte hau atĩ ithuĩ tũrĩ mwena wa mũthama Wa mũthamaki. Koguo na njĩra ĩngĩ no nyende kwĩra mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria atĩ kana kanitha yo yenyewe, mbara ĩyo yũkĩte tondũ rĩngĩ kanitha nĩ yagĩte kũrũgama mwena ũrĩa wĩ wa kĩ wĩ wayo. Koguo no tuge nĩ Ngai arapanish kanitha. Ĩĩ, Ngai nĩ arapanish kanitha na nĩ ekũmĩpanish nginya kanitha ĩrĩrũgama harĩa hamĩagĩrĩire. Yuge tondũ tuta. Kanitha yothe yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrũgamĩte mwena waũ? Wa thirikari. Wa thirikari. Na Akorwo thirikari mũndũ ĩrauga- nĩathoma- na thirikari ĩrauga two term. Eh, ndauga atĩrĩrĩ, Thirikari ũrakiuga kanitha rĩ, ambe ũke ngũrehe wega ndũkauge ũguo, ndũkambe gũthiĩ mũno. Kanitha yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ mwĩhĩtwa-inĩ. Mwĩhĩtwa-inĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũthamaki ehĩtithirio na anyitĩrĩirwo nĩ kanitha oe gĩtĩ kĩrĩkũ? Kĩu. Ũguo kanitha yagĩrĩirwo kũrũgama mwĩhĩtwa-inĩ wayo ũrathirĩra kĩ? 2027 rĩu na gũkũ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Hau nĩho kanitha yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrũgamĩrĩire atĩ ithuĩ nĩ twathurire mũthamaki ũrĩkũ? Ũyũ. Onokorwo andũ nĩ maranegena mena maũru na gũtirĩ mũndũ ũtarona ũru ũrĩa wothe ũrekwo, no kanitha yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrũgamĩire mwĩhĩtwa-inĩ nĩgetha Ngai akorwo nĩ aracirithia mũndũ ũrĩa ũrehia rĩ, aramũcirithia kanitha ĩ mwĩhĩtwa-inĩ wa wayo ĩrũgamĩrĩire hau. Ndiũĩ kana nĩ wanyita, tondũ mbara ndũngiuma rĩu kanitha yarũgama mwena ũrĩa rĩ, yatuĩka ahũri a siasa. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Nĩguo. Na nĩkĩo ũrona rĩ, Ngai ona niĩ ndara niĩ ti kũhĩngĩca arahĩngĩca. Ndũnjagĩrĩirwo kũrũgama ta mũndũ wa Ngai mwena wa thirikari. Nĩ ma thirikari rĩngĩ no yage gũkorwo ĩgĩka ũrĩa andũ marenda kana ona niĩ ũrĩa rĩngĩ ingĩkorwo ngĩenda, no Ngai anjathĩte gũikara hau ũguo nĩgetha Ngai agaciraga cira wakwa na ngoro ngauga ĩ na mũthamaki ndanandwara wega, Ngai akanjirĩrĩra ndĩ o ha. Ũrĩ o hau. No ndoima haha ndarũga mwena ũrĩa onani ngũhana ta mũteti bũrũri ũrĩkũ? Bũrũri ũyũ. Ũguo no njuge kanitha ĩrĩa kũrĩa ũguo ũrona mbara ĩyo ĩrathiĩ ĩragĩire ho rĩ, nĩ atĩ kanitha onayo nĩ ĩrendwo ĩrũnge mĩthiĩre yayo, yambe ĩrũgame harĩa hagĩrĩire na yeterere Ngai mwena ũrĩa athanĩte, tondũ mũthamaki no egũcoka gĩtĩ-inĩ kĩrĩkũ? Gĩtĩ-inĩ kĩu. Gĩkĩ. Koguo kũu nĩ kuga kanitha itiagĩrĩirwo gũkorwo cigĩtĩkĩra Rigathĩ wa Gachagua oke akorwo agĩthoma nao tondũ Rigathĩ e opposition. Eh, ningĩ na hau nĩ ndinauga ũguo, tondũ ningĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kwaga gũthiĩ kanitha-inĩ gwĩka atĩa. Nyita point yakwa. Gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gũthiĩ kanitha. Gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gũthiĩ kanitha-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. No kanitha ĩrapanishwo tondũ ĩ mwena wa opposition nake Rigathĩ e opposition. Kũu nĩ kuga atĩ gũtirĩ kanitha yagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra Gachagua tondũ e opposition nĩguo kanitha ndĩgapanishwo. Ndoiga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩũĩ kanitha nĩ yagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra o kanitha yo yenyewe rĩ, o mũndũ oro mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Kanitha no ĩrĩcirithio tondũ cira no ũrĩcirithanio. Ndiũĩ kana nĩ wanyita, tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ center. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, kanitha ĩikare ĩrũngĩte mĩthiĩre yayo. Nĩ wanyita? Na nĩguo mũna ndũĩ kanitha nĩ mũrango mwariĩ na nĩ mũrango wa andũ othe, nĩgetha tũtikaire gũikara kanitha ta ikarĩte ĩmwe na opposition, kanitha yage kũrũgama harĩa hamĩagĩrĩire. Hamĩagĩrĩire. Harĩa hamĩagĩrĩire. No niĩ hakwa ingĩũrio no njuge atĩ niĩ no ngũmithie gĩko kĩu kĩrekirwo, tondũ gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩkwo na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Mũthemba ũcio. Koguo ciugo iria ngwarĩtie harĩa mbere igĩrĩ gũcirũnga, ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũrakorerera andũ aingĩ nĩ maihanire ta maikarire ta me mwena wa opposition. Wĩra wa kwĩra Ngai ndehĩngĩcaga. Na Ngai ndangĩaria ũhoro atĩ mũthamaki ũrĩa ũgwathana nĩ ũcio wĩho, age kwaga gũcokeria kanitha nayo ikare ĩrũgamĩte mwena ũrĩa Ngai arĩka atĩa? Ngai arĩrora. Ithuĩ nĩ ithuĩ twawa wa bũrũri ũyũ. Na ngwenda kwĩra mũndũ wothe ũrĩa ũrathikĩrĩria harĩa hothe arathikĩrĩria atĩ mũthamaki ũyũ nĩ arathana rĩngĩ. No Ngai nĩ kwenda arenda Gachagua oke handũ harĩkũ? Acoke thirikari-inĩ. Acoke thirikari-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Nĩguo. Nĩgetha kĩrĩro gĩothe kĩa rũrĩrĩ rĩ kĩonage gwa gũitĩrĩrwo, tondũ okorwo nĩ rũrĩrĩ nĩ rũrenda mũndũ waruo ũrĩa rwendete. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na njoke ngwete kiugo kĩngĩ hĩtũkĩte, ti mbara ciothe ihotana. Ihotanagwo. Ti mbara ciothe ihotanagwo. Kwĩ mbara yakorire mũnabii wa Ngai wetagwo Samueli. Samueli endaga atĩrĩrĩ, tondũ niĩ nĩ ndongoretie Isiraeli mĩaka mĩingĩ rĩ, na ndĩmaikagĩria hinya atĩ moimagara magathiĩ magetĩkĩrwo mabũrũri-inĩ marĩa mathiĩ. Agĩkĩona tondũ hinya ũcio arĩ naguo rĩ nĩ mwega rĩ, endaga aũgaithĩrie ciana ciake. Hĩndĩ ĩrĩa ambirie gũkũra gwatuĩkaga akorwo athiĩ kũrutĩra igongona Kayore rĩ, nĩ athiĩ kahora mũno agacererwo. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkauga nĩ ũracererwo ũgĩkaruta Igongona. Nake agekĩra nduga ciana ciake hinya atĩ ciathiĩ ikinye ikinye ihiũhe ikinye na mbere cikore Ngai kuo na igongona arĩte kĩ kĩrĩndĩ gĩkĩanjia kuga tũtirenda kũrutagĩrwo magongona nĩ ciana ciaku we Samueli ona wĩ mwega makĩanjia kũmũkara Kũmũkararia. Makĩanjia kũmũkararia. Hĩndĩ mamũkararirie mũno rĩ, Samueli nake nĩ eyaragĩrĩria na ũndũ wa ciugo ciake. Ndiũ kana nĩ wanyita. Nĩguo. No njĩre mũthamaki atĩrĩrĩ, nĩwona kĩrĩndĩ nĩ kĩregaga. Nona kĩrĩndĩ ũguo ũrona kĩregete gĩtiramwenda gĩtiramwenda gĩtiramwenda, nĩ arabatara amenye atĩrĩrĩ, nĩ hanjagĩirwo kũhutia, tondũ rĩmwe mũndũ nĩ acokaga mwena wa kĩrĩndĩ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Tondũ kĩrĩndĩ nĩma nĩ kĩkararĩtie oe Gachagua mũrehe thirikari-inĩ na kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩkũmwĩtĩkĩra. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ, tondũ nginya rĩrĩa Gachagua arĩ thirikari-inĩ, Akenya no mahinyagĩrĩrio na no maugaga nĩ one term. Wĩna ma Gachagua angĩcoka thirikari-inĩ andũ nĩ magwĩtĩkĩra Ruto? Niĩ nĩ kwenda ũnjokerie atĩrĩrĩ, o haha oro rĩu, anake arĩa mokĩrĩte rita rĩa mbere magathiĩ makanegena nĩ ahinyĩrĩrie rĩ, nĩ ũmonaga? Nĩ makirire. Makirire nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ moirwo njamba ciao igĩthinĩkĩrwo handũ ikĩanjia kuona kĩndũ gĩa kũrĩa. Ha, ona Gachagua nĩ kũhũta ahũtĩte, no mũhũtu mũndũ wa Ngai angĩigwo irio-inĩ, inegene nĩ rĩgwĩka atĩa? Nĩ rĩgũthira. Nĩ mũhũtu mũthuri, reke ngwĩre. Na angĩigwo irio-inĩ hau ũguo na igwo gĩtĩo-inĩ, maũndũ maingĩ nĩ megũthira. Ningĩ hinya ũcio ti gũthira ũthiraga. Ũguo ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, anja yothe ya andũ arĩa othe maranegena rĩ, no gĩa kũrĩa. Na niĩ no nyende ngũrehe ngwĩre atĩrĩrĩ, president njĩra ĩyo agerete, kĩrĩa kĩngĩtũma age gũ succeed na arĩ succeed rĩrĩa rĩo Gachagua mũige harĩa thĩinĩ rĩ, nĩ tondũ gũtirĩ nĩwona kwendeka. Ndũngĩhota kũgũra kwendeka nĩgetha mũndũ akwende atĩ nĩgetha ũmũrĩhe na mbeca, ndũngĩhota. Nĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai atarenda mũthamaki eke atĩa? Agerere. Agerere atĩ agũthiaga na gũkũ akagũrĩra andũ mbathi, ageta andũ 5,000, akamahe mũndũ 2,000 igĩrĩ igĩrĩ igĩrĩ, maracoka makamũruma o. Ngai nĩ arenda eherere njĩra ĩyo nĩgetha mbeca cithiĩ motungata-inĩ marĩa andũ mareka atĩa, motungata-inĩ marĩa marenda. Akorwo nĩ thibitarĩ igĩe na mbeca, tondũ mbeca ciĩkuo nyingĩ. Ngai nĩ ahete mũthamaki mbeca nyingĩ mũno, na warora ũguo nĩ ũigua gũkĩrwo kwĩna mbeca. No ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mbeca iria cia thibitarĩ rĩ, o iria andũ maretha rĩ, nĩcio maragayana mũndũ ngiri ngiri. Mbeca iria cia thibitarĩ rĩ, nĩcio iroyo igathiĩ gwatuĩka cia gũranga mbathi anga ciekanga atĩa. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Mbeca icio nĩcio cirendwo atĩrĩrĩ, cingĩre maũndũ-inĩ marĩa magĩrĩire marakenia andũ. Na kĩrĩa kĩratũma ĩhakanĩrĩre rĩ, nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai ahete Gachagua ũrĩkũ? Ũcio. He kaũndũ ndakũheire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ndiũĩ kana nĩ ũgũgĩkaririkana, na nĩ nderire mũthikĩrĩria. Ngĩmwĩra Gachagua akĩingatwo thirikari-inĩ rĩ, ahana o ta Jusufu ũrĩa warutirwo mũciĩ wa mũthamaki Ngai akĩonaga. No Jusufu ena kaũndũ atoĩ, no Ngai nĩendaga eke atĩa? Nĩendaga akamenye. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, Jusufu rĩ, nĩ arotaga akona cioneki. Na noguo arotaga e bũrũri-inĩ wake. Okĩte na mwĩting'ũrio ũcio kwa nyũmba ya mũthamaki atĩ niĩ nĩnyonaga cioneki, ndaingatĩtwo nĩ tondũ wa kĩna, o ta ũguo Gachagua araigua agĩteta na gũkũ ũguo, ndaingatĩtwo nĩ ũndũ kwa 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 ũguo nĩguo aigagĩra kwa mũthamaki. No ona bũrũri ũcio wa Misiri rĩ, kwarĩ ona andũ aingĩ mũno marĩ na cioneki ciao na nĩ marotaga. Kĩndũ kĩrĩa gũtarĩ bũrũri ũcio no mũndũ wa gũtaũra kĩroto kĩau kĩa mũndũ ona ũ. Kĩa mũndũ ona ũ. Na rĩrĩa athire njera agĩtaũra iroto, agĩcoka agĩtaũrĩra mũthamaki kĩroto gĩake. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Agĩtuĩka mũikaria wa ikũmbĩ. He maũndũ merĩ matarĩ maandĩko-inĩ na nĩ ngwenda gũkwĩra na nĩmo ma hinya mũno. Atĩ kwĩna Ngai wakiririe mũtumia ũrĩa wathitangĩte Jusufu hĩndĩ ĩrĩa atuirwo mũne Mũnene. Na atumia nĩ marĩ hinya, mũndũ wa Ngai, wĩigua magĩũkĩra ũguo na makagamba na makanegena. Ĩĩ biũ. Ngwĩre atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio Ngai akĩmũkiria, tondũ angĩokĩrire uge atĩrĩrĩ, ĩhĩ atuo mũikaria wa ikũmbĩ atĩa na nĩ anyitĩte kĩa hinya hĩndĩ ĩno, ningĩ atuĩka nĩ aikaria ikũmbĩ, ona nĩ hĩndĩ ekũnyita atumia mũno, angĩokĩrire ambĩrĩrie kũbicana na Jusufu, Jusufu ũthamaki wake no ũngĩagũire. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ, Ngai nĩ akiririe njanji ũrĩa watuĩte ituĩro rĩa mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Njanji ũrĩa watuĩte ituĩro, thaa ici ũronyitwo na rĩpu ũkorwo wĩ kamĩtĩ atĩ gũtuĩke atĩ nĩ warutwo njera, majanji mothe mangĩrũrũngana moige atĩrĩrĩ, he gũkĩrĩ na watho wĩha, watho wĩha ũguo, mũndũ ũcio ndangiuma kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Ndangiuma kũndũ kũu. Koguo majaji, jaji wa Misiri na mũtumia ũrĩa wathitangĩte mangĩokĩrĩire kwamũrwo kwa mũndũ gwĩtwo Jusufu rĩ, thĩna no ũngĩonekanire. Reke ngũthererie ũhoro ũcio nĩ ta kuga atĩa, bũrũri ũyũ Ngai nĩ egũkiria andũ arĩa othe mathitangĩte Gachagua na makamũingata. Nĩkĩo ngwĩrire no kũrĩgĩa na ũhoro wa kwendeka. Ngai nĩ ekwarĩrĩria Gachagua bado. Na ũkorerere majaji mothe na andũ arĩa mahũthĩrĩte njĩra ciothe cia watho, no makirio nĩ Ngai tondũ favor ya arokĩti mũndũ rĩ nĩ ya mũarokĩti. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Nĩguo, nĩguo. Ũguo haha harabatara atĩrĩrĩ, andũ matambũrane. Nĩ wanyita? President atambũre Gachagua ena maguta, nake mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nake atambũre president ena maguta ma Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Manyitane na inyitana rĩrĩ rĩ rĩtikanyitane, inyitana rĩtirendwo, inyitana rĩrĩa rĩa itherũ. Rĩu we waumĩte thirikari-inĩ, kĩrĩa Ngai endaga Gachagua agĩe nakĩo nĩ kĩama kĩu arĩ nakĩo gĩa kwaragĩrĩria rũrĩ Rũrĩrĩ. Naruo rũrĩrĩ nĩ rũrehe mathĩna maruo mothe kĩama-inĩ gĩa Gachagua. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Mathĩna macio mothe andũ marateta nĩmo nĩ maigĩrĩre kĩama-inĩ gĩa Gachagua, nake Gachagua acoke thirikari-inĩ maikare thĩ. Na bũrũri nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũhinyĩrĩrio. Nĩ ũkũhorera ũgũkĩhinyĩrĩrio nĩkĩ? Gachagua, wakiuga Gachagua nĩ mũhũtu na Ruto nĩ Ndakwĩra atĩrĩrĩ, aratũhinyĩrĩria. tũthikĩrĩrie. E harĩa ndũĩ akĩrĩ irio-inĩ bado. O ĩĩ. O bũrũri nĩ ũgũkĩagĩra. Jusufu arĩ njera na arĩ mũhinyĩrĩrie. Ĩĩ biũ. Arehwo aigirwo ikũmbĩ-inĩ. Onake Gachagua kũigwo irio-inĩ acigayage. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Wĩna magacagua gaya nĩ egũtũrehera we. Ngai nĩ athondekaga mũndũ. Ai, Na niĩ nĩ kwenda Gachagua. kwĩra mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa atĩrĩrĩ, anja ciothe ona kwĩ hĩndĩ Ngai augire nĩ ekũnina Isiraeli o Othe. Othe, no Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ũngĩnina Isiraeli othe rĩ, ũgũtuĩka ndũrĩ na hinya. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ngai agĩgĩtĩkĩra itua rĩa mũndũ, na nĩo ingĩkũrutĩra kiugo gĩkĩ no kĩnyite wega. Anja ti kũmba mũndũ ũngĩ, anja ti kũingata Ruto gĩtĩ-inĩ, anja nĩ kũhoya Ngai amũgarũre ambie gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ndanyita biũ. Anja nĩ gũthondeka Ruto, na Ngai nĩ athondekaga. Ĩĩ, Ngai nĩ acenjagia mũndũ ũroraganaga. Saũlũ arĩ kuo na nĩ oraganaga, nĩ wanyita? Na Ngai akĩmũgarũra agĩtuĩka mũndũ mwega. Nĩ Ona wanyita? Ruto nĩ ekũgarũrũka. Ah, Ruto ekũgarũrũka agĩre mũno. Niĩ ndĩrakĩona agĩrĩte rĩu, niĩ ndĩrakĩonio nĩ Ngai agĩrire, agĩrire na atũtongoria. Haya, na rĩu rĩ, ũkiuga ũguo rĩ, hena andũ marauga we nĩ ng'aragu ĩrakũgia ta Gachagua. Ĩĩ, na Hau ngaigua. ha ng'aragu ũkuga atĩa rĩu? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, mũnabii wa Ngai ndangĩhota kũratha ahũtie mũndũ wa Ngai. Ona Elija nĩ augire nĩ anengerwo kamũtu karĩa gatigarĩte kanini arĩa ahote kũratha. Ũguo kũrĩa ti mehia. Nĩ wanyita? Na Ng'aragu ndio ya mũndũ- mbeca, ya mbeca. Ai, Mbeca, rĩu ya mbeca rĩ, Baribari. okay, ona kũngĩgĩkorwo nĩ mbeca rĩ, wa mbere niĩ nĩ ndĩraruta wĩra wa kũheana ndũmĩrĩri. Ũguo ona kũngĩgĩkorwo nĩ Ndũmĩrĩri ng'aragu ũrarĩhwo nũ? no anga makĩndĩhĩte. Oh, koguo ndũrĩ mbeca. Ũguo ũrĩ Tondũ o mũhũtu. matikĩndĩhĩte rĩ, Ũrĩ o mũhũtu. O ti raia ndĩkĩndĩhĩte, ti Gachagua atĩ ndakĩndĩhĩte, ti president ndakĩndĩhĩte. Ona okorwo no ndĩgĩtuĩka nĩ ndĩkĩheo kũngĩkorwo no ng'aragu rĩ, to ndĩkĩrĩa. No niĩ no nyende gũtheria njuge atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aheaga mũndũ mũrigo wa wĩra, na rĩu nĩ ũkwendete kũnditũĩra. Ĩĩ. Rĩkia ndungata rĩ. Rĩkia. Rĩkia. Ngai nĩ aheaga mũndũ mũrigo. Ngai nĩ akoyaga mũndũ, nĩ aheaga mũndũ mũrigo wa ũndũ. Nĩ wanyita? Ta rĩu niĩ nĩ call na Ngai anjĩrĩte ũcoke andũ mandũe, andũ mareciria atĩ ndĩrawokwo, atĩ tondũ atĩ ndĩrawokwo atĩ ndetwo njige woko ĩno, ndĩramĩwoku nginya rĩrĩa Gachagua agacoka thirikari-inĩ, na njoke ndĩmaikarie me hau nginya makarĩkia, tondũ ndĩrathiĩ woko ya mĩaka 7. Mũndũ wa Ngai, ndũ andũ mareciria atĩ ndĩrarĩkĩria haha, na nĩ kwenda wĩke calculation yaku wega na mathabu maku, tondũ andũ nĩ athomu na mathabu. Kũwalk 69,000 kilometers. 69,000 kilometers. Ehe. No wanjĩkĩire ithabu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩnjĩra nĩ mĩaka 7 hau. Nĩ mĩaka 7. Niĩ ndatua gũthiĩ thabarĩ yakwa rĩ, ndĩrahota gũthiĩ kilomita 30. Ndiũĩ kana wanyita. Nĩguo. Ũguo mwaka no ngorirwo thiĩte kilomita 12,000. Mĩaka 7 rĩ, no ngorirwo thiĩte kĩndũ 75,000 kana 80. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gũkorwo bunjĩte kĩ. Ũguo thabarĩ ĩno ya woko, ndĩramĩwoko ndigĩrĩre Gachagua nĩ manyitana na ndigwo o ngĩthiĩ. Koguo we ndũgũtigĩra hau. Ona magacoka matige maume thirikari na korwo nĩ makoima mandigie o O ngĩthiĩ. ũgĩthiaga. Hakuhĩ mandige ngĩthiĩ tondũ Gũthiĩ gũkata kaini. Haya rĩu rĩ, tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ndĩrakuonete Nyĩrĩ. Ndiũĩ kana Ĩĩ, ndathiĩte ndiũĩ kana warĩ ngĩti-inĩ ya Wamunyoro. Ndathiĩte nginya ngĩti. Nĩkĩ waugaga? Tondũ ndona wĩna kamerũ. Rĩu gĩthikĩrĩrie, ngwĩrire atĩrĩrĩ, ndathiĩ State House ndaheo ndatwara Werwo ndũmĩrĩri, Ngai mũnene. akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri rĩ, mũthamaki nĩ andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Nĩguo. Andũ aya marendwo mamenye atĩa Gachagua nĩ arendwo acoke thirikari. Thirikari. Rĩu niĩ kuma kũrĩa kwa Munyoro ngĩti-inĩ itũra rĩa gwake hau hake nja. Thaa 11 andũ maiguaga mũndũ ũranĩrĩra manyumagaririe kinya hakuhĩ manginyie Karatina, makĩnjũragia mũndũ wa Ngai atĩ woiga atĩa. Rigathi acoke thirikari Thirikari-inĩ. Thirikari-inĩ. Kaĩ nĩ kana kaĩ nĩ Ngĩũka ndukamera ona no mene itũra-inĩ na gũtirĩ na andũ mathike ndanagĩrĩra ona karĩ o hau. Ndakanagĩrĩra ũguo gakarathũka kũrathũka. Ndarĩ ndarĩ. Ngĩũka ngĩanagĩrĩra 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 ngĩkinya taũni ya kuma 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 wa Munyoro gũka Karatina Karatina, rĩ ĩĩ. nĩ kilomita 23. Wokire wathire magũrũ? Ĩni kũu guothe. Ndokire O- kũra ũkiugaga Gachagua acoke ĩ thirikari-inĩ. kũu ĩni na nĩndathire ndakorire atĩrĩrĩ, nĩwona Karatina tondũ ndacokire kũigua Gachagua acoka gũka mũthenya ũyũ ũngĩ. Niĩ no nyende kuga ũũ tondũ nĩndagereire itũra rĩa Karatina nĩgetha agoka rũciũ rĩ, niĩ he ciugo ndakoretwo ndaigua itũra rĩa Karatina. Cikiuga atĩa? Andũ a kũu moigaga atĩrĩrĩ, nĩma nĩ acoke thirikari Thirikari-inĩ. Ĩĩ. Andũ a Karatina na mena Andũ a Karatina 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 Karatina. Ĩĩ. Onao nĩ maranyita nĩ mara nĩ marauga acoke Ma, thirikari. nĩ moigaga ũguo. Ndiũ kana nĩ wanyita. Ũguo ndakae gwĩciria atĩ nĩ andũ othe marauga atĩ amwe na andũ acio amwe nĩ marauga ũguo. Mũndũ wa Ngai coka thirikari. Na Thirikari-inĩ. kũrĩa guothe njũkĩte ngĩũkaga ũguo andũ maroria atĩrĩrĩ, na wĩna mawatoro wa matha atĩ Gachagua no manyitane na Ruto. Ngamera atĩrĩrĩ, mone thoma ibuku rĩa Jeremia 32 mũhari wa 17 rĩga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai ũrĩa wombire thĩ ĩno na igũrũ na ũndũ wa hinya wakwa. Amen. Na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩrema nga Ngai. ũngĩrema Ngai. Amen. Na tareke ngwĩre, nĩwona Gachagua acoka thirikari-inĩ, mbara ĩrĩa yothe ũrona ĩkuo nĩ yathira. Tondũ okorwo nĩ thigari ici iramũhũraga rĩ, rĩu egũtuĩka mũtongoria wacio. Akorwo nĩ Agathoni wa Mũcomba aya maramũhũra rĩ, egũtuĩka mũnene wao. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Akorwo nĩ akũrũri arĩa maramũruma egũtuĩka mũnene wao. Akorwo nĩ a Wamũmbi rĩ maramũruma rĩ, egũtuĩka mũtongoria wao. Niĩ no nyende kwĩra andũ arĩa othe a one term ũũ, tondũ nĩ Ngai ũroiga, tiga gũkarari Ngai. Rũmĩrĩrai mũtongoria wanyu nĩgetha onake mũmũhonokie ngũi-inĩ ĩno ĩkuo, na mũmũhonokie kinya igenyo ici ciothe iraiganĩrĩrwo. Na tondũ nĩ ũĩ Ngai nĩ andĩkĩte handũ hana ndũkanaiganĩrĩre kĩgenyo, nĩ ũĩ mũndũ angĩigĩrĩrwo kĩgenyo andũ no moige nĩ ma. Ta rĩu ũngĩrora ũguo arathiĩ akerwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ nĩ kwĩigithia, nĩ kwĩnjia abduct, nĩkĩ nĩkĩ, andũ no mone tarĩ ma, na no gwĩthwo kaũndũ kahanaine tarĩ ma, na no ũkorere mũndũ aingĩra thĩna-inĩ, tondũ Ngai nĩ andĩkĩte hau akauga atĩrĩ, ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩge Kĩgenyo. Ngai agĩkauga ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, nĩoĩ kĩgenyo nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Ĩĩ. Hĩ. Ĩni. Haiya. Kĩgenyo nĩ kĩrĩ hinya wakĩo mũndũ wa Ngai. Kĩgenyo kĩrĩa kĩiganĩrĩirwo kĩonanagia ũndũ ũcio wĩkĩtwo ũtarĩ guo tarĩ guo. Na nĩ Ĩni. maheni. Na nĩ mahe Na nĩ maheni. Ona gũkĩrĩ maheni mahanaine na ma. Ĩĩ, he maheni ta rĩu Ĩni. ũngĩrora marĩa tũkehenagio gũkũ rĩ, maũndũ marĩa tũgwĩkĩrwo rĩ, makĩhanaga tarĩ ma. Ĩni. Ĩni. Ũguo rĩu mũtungatĩri, tũtigũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, no ũkorirwo hena ndũmĩrĩri ĩngĩ ũngĩenda kũnengera andũ aya kaira tũrĩkie. Nĩ tũgwethana rĩu ndĩraikara tondũ nĩndĩrona nĩ ũrarĩrio thikũ ici, nĩ ũrarĩa mũno rĩ. Rĩu nĩ tũrĩkwethaga maita maingĩ. Rĩu rĩ, Ngai nĩ Ũngĩenda aranjarĩria, kũnengera Ngai nĩ aranjarĩria, na nĩ aranjarĩria, reke ngwĩre nĩ aranjarĩria. Na tareke nyambe ngwete hau hakwarĩrio tondũ andũ mena nganja. Gweta. Ke ngwete hau hakwarĩrio nĩ Ngai, tondũ andũ nĩ marĩ kĩ? Mena nganja. Nĩ marĩ nganja na kwarĩrio. Ngai nĩ arĩ maũndũ merĩ ekagĩra he mũndũ, nĩ tondũ akĩgitĩra kiugo gĩake gĩa kuga nĩ njarĩirio. Ngai nĩ aheaga mũndũ rĩciria rĩega. Na rĩrĩ muoyo. Na wona arĩka nĩ rĩgegagia kĩrĩndĩ mũndũ wa Ngai. Nĩguo, nĩguo. Ũguo kando na ũngĩona ta itarĩ kwario ndĩrarĩrio rĩ, ũmenye Ngai ona akĩheana ndũmĩrĩri bado nĩ aheanaga rĩciria rĩgima. Mũndũ agokĩra ũguo akauga na niĩ no ndongorie bũrũri ũyũ. Nake Ngai akarathima rĩciria rĩu na agatua mũndũ mũthamaki. Nĩguo. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ngai nĩ arathimaga rĩciria nĩ ngwenda kũgĩa na nyũmba Thika Road. Ngai akarathima rĩciria rĩu na rĩa mũico ũkahana na kĩ? Ũkagĩa na nyũmba Thika Road mũndũ wa Ngai. Ngai nĩ arathimaga mũndũ akauga atĩ niĩ no nyende gũtuĩka deputy Deputy president. president, yeah. Na Ngai akarathima rĩciria rĩu na ũgatuĩka kĩ? No no ũgatuĩka deputy president. Rĩu ũrĩa kĩrĩa ekĩte no kuga atoigĩte atĩrĩrĩ, nĩ Ngai wa ũnyone ũnyonetie, ndikana nĩ wanyita. Ũguo ona ũngĩkorwo andũ matirona tarĩ Ngai ũrakĩnjarĩria rĩ, Ngai no ahe rĩciria rĩega, na ona niĩ ndathikĩrĩria rĩciria rĩu rĩ, nĩ ndĩraigua nĩ rĩega. Ĩga andũ mangĩkĩona ti ta gũkĩrwo ndĩrwo nĩ Ngai, no niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akĩnjarĩirie. No we wĩna ma nĩ ũrarĩrio. Niĩ Ngai Tigana na atũraga andũ. Ngai atũraga njaragĩria akĩnjĩra ikũmbĩ nĩrĩo rĩega kũndũ kũu. We, Nĩrĩteithĩtie andũ. Ikũmbĩ mwakinyirie kũ ndatiga wagĩra? Ikũmbĩ rĩ, nderire andũ acio atĩrĩrĩ, tondũ Ngai ndagĩte ũndũ ũngĩ, ta ithuĩ ndaranjirie kũhe ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, by the way, Rĩu no ikũmbĩ-inĩ tũkĩrĩ. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩthi kilomita icio ciothe. Nona nĩ nengeretwo kaũndũ. Rĩu ndĩ ndinengeretwo ũndũ Ah, ũngĩ. ĩni, Nĩ Ngai no ahote. Ndangĩhota. Ndangĩhota gũthiĩ kilomita icio, nĩ agerie one Icio ndangĩhota. ndangĩhota icio. Ndĩgakĩmũtigĩire ikũmbĩ rĩu ndĩ njĩra ĩngĩ. Ĩĩ. Ĩyo nĩ woko rĩu nayo. Ĩyo gũtirĩ Nyamũ mũndũ nĩ kilomita 30. Ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtunya. Gũtirĩ, hau ndũngĩtunywo hau. Ndangĩhota. Ndũngĩtunywo. Ona Ngai ndagaga mũthithũ. Ĩĩ. Ona mathiĩ narĩo bado ĩni ũcio ndĩ watoro wa matha na ndũmĩrĩri ya magũrũ. We wĩ creative mũno. Koguo tũgũkorwo tũgĩkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ tũgũikara by the way tũgĩkwethaga. Ĩni. Nĩguo gũtirĩ ndũmĩrĩri ona ĩmwe tũgwĩtĩkĩra ĩhĩtũke. andũ. Mũtigetĩkĩre na Tondũ ona ithuĩ nĩ tũkorio matu-inĩ. Twaregire gũkinyia ndũmĩrĩri nĩkĩ? Koguo we waigua he kaũndũ werwo, ũkanjĩta, tũgoka tũkera andũ aya. Nĩguo Asante. matikanauge matierirwo. Ĩĩ. Na rĩu no wega ũkĩmanengera namba yaku in case mũndũ angĩenda maybe gũgĩkwarĩria na maũndũ ta macio, nĩ andũ matikĩaga andũ marakĩenda kũhoerwo, Ĩĩ. koguo no manengere namba yaku. Asante sana. Niĩ ngwenda kuga Ngai ahete ndũmĩrĩri ya thayũ bũrũri ũyũ. Nĩguo. Na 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 tiko na tiko ti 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 to to nĩ nabii na bado ũtũmwo thiĩ wĩre andũ acio ndĩrenda ũũ no ũũ. Nĩguo, nĩguo. Rĩu mũtũmwo nĩ tofauti na mũnabii. Niĩ nguĩte indo icio ciothe ciĩ hau ciĩ Wĩna hamwe. wĩna we wĩ mũtũmwo na mũnabii? Ĩni. Niĩ ndiraria atĩ ũhoro atĩ atĩ nĩ gũkahanĩka kana nĩ gũgeka atĩa kana nĩ gũgakua anga atĩa. Nderwo ĩra andũ aya meke ũũ nĩgetha gĩkuũ kĩrĩa gĩtikanoke. Oh, Ĩ nĩ wanyita tofauti? Oh, we ndũramera atĩ ũrĩa Niĩ ndiramera nĩ mũgekĩka. mũgakua. Ĩĩ, ũramera mwĩ Ĩkai ũũ mũtikanakue. Ah, very nice. Ndanyita. Ĩyo nĩyo tofauti ya mũtũmwo na mũnabii. Ah, ndanyita. Ĩ nĩ wanyita? Ndanyita. Rĩu thaa ici rĩ, nĩ ũnabii, ndĩ mũnabii still. Tondũ thĩinĩ waguo rĩ, wahota kũringithania kana nĩ mũtiraigua kwĩna anabii marauga nĩ gũgakuo. Tũramaigua mũno. Ĩni ndũkĩmenya nĩ tofauti. Niĩ ndĩrerwo taria ũhoro gĩkuũ gĩtanoka wĩre andũ kũrendwo gwĩkwo ũũ no ũũ. Nĩgetha andũ matikaneke atĩa? Matikanone ũũru. Matikanakue. Ĩni ndiroka kũmwĩra nĩ mũgũkua andũ a Ngai. Nĩ mũgũtũra muoyo. Ngai aramwĩra gererai haha nĩgetha mwĩtheme gĩkuũ kĩrĩkũ? Gĩkuũ Gĩkuũ kĩrĩa. kĩ harĩa mbere. Niĩ no nyende kuga nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wothe ũtarona tarĩ ndũmĩrĩri ya Ngai yumanĩte na Ngai rĩ. Ona ũngĩaga kũmĩona ĩ ndũmĩrĩri ambe ũmĩone tarĩ kĩ? Tarĩ rĩciria rĩega. Nĩ wanyita Ngai arehete rĩmũteithie. Rĩu nĩgetha wanjoera hau rĩ, wone mũndũ ũyũ na nĩma nĩ ara deserve gwĩka atĩa? Rĩciria rĩu magathiĩ magakĩrĩcenjagia rĩgakorwo. Ĩĩ rĩu ũrorĩte rĩciria nice. kana ũrĩte ũnabii hau Ũrĩa ũrenda. gatagatĩ-inĩ kau. Ndiũĩ kana nĩ wanyita? Na njoke ngĩkũhe namba yakwa ya thimũ na ũmĩoe ũnyendete mũndũ wa Ngai. Nĩ 0722 452 178. 0722 452 178. Ĩni. So thank you very much na Asante. ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtĩkĩra nginya gũka kwarĩria media-inĩ ici citũ. Ngai akũrathime mũno. Amen. Na niĩ ndĩrathiĩ na mbere gũkũhoera kilomita icio rĩ, ũrĩa ũragĩthiĩ ũkĩrindiucaga nake Ngai agĩthiĩ akĩkũrathimĩte, agagĩkinya kũrĩa ũgagĩtũririkana ona ithuĩ. Niĩ ndingĩmũriganĩrwo mũndũ wa Ngai. So thank you very much. Ndĩmũcokerie ngatho. Tũgũkorwo tũgĩkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ. Tuma na prophet wa toro wa matha nginya kahinda kau kangĩ. Niĩ njĩtagwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV. Asante sana.